Namba 10 nĩ tũinĩrei Mwathani. Namba 10 nĩ tũinĩre Mwathani amu nĩwe mũtugi, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene, tondũ ũtugi mũnene nĩ Ĩirwo nĩ andũ othe, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Wone nowe Mwathani, Towe wakĩũmbire thĩ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. O ciothe i muoyo, nĩwe mũtoria wacio, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ndarĩ hingo ataiguire andũ ake a tene, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ithuĩ na ithuĩ twathĩna, nĩegũtũiguĩra tha ma, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũguo nĩtũmũinĩre na ngoro ikenete, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Andũ arĩa othe maratuona na rũrenda na arĩa othe mokĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ twambararie Mwathani, nĩ tũkũmũnyita ũgeni. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgooce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtigwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, tũrĩ mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Arĩa mena mabuku ma mahoya, tũgũthiĩ gacunjĩ ka gũkena-rĩ, ke bĩnji 3. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ athĩni, nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wanyu. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũhũtaga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka kũhũnio. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũrĩraga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka gũtheka. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ makamũmena, nĩ gũkorwo igai rĩanyu nĩ inene kũu igũrũ. Tũthiĩ mahoya-inĩ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma, na twĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ. Mekũhota gũtũria andũ. Ithe witũ wa tene na tene, ũũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ ũtũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ tũtũhĩra mũno mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatarĩre mehia maitũ. Tũigĩre thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Mwathani mũigua tha, twahoya ũtũrekere mehia na ũtũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega gũtarĩ na mehia matuohete ngoro-inĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ũgoci ũyũ no mahinda mangĩ mothe tiga kĩrĩndĩ gĩa Ebini. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Magatũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekĩra na hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. No tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa maandĩko marĩa Filipi 4 kwambĩrĩria 4 hau 1 kinya 9. Afilipi 4 kwambĩrĩria 1 kinya 9. Na nĩ ngũthoma. Hakĩrĩ ũguo ariũ a Ithe witũ rĩ, inyuĩ nyendete na ngamwĩriragĩria, o inyuĩ mũhana ta gĩkeno gĩakwa na thũmbĩ yakwa rĩ, ikaragai mũrũmĩte wega endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Ngũgĩthaitha Yudia na ngathaitha Sunutuke onake atĩ maikarage thĩinĩ wa Mwathani marĩ na ngoro ĩmwe. O nawe mũrata wakwa wa ma, we tũrutithanagia wĩra nawe ta tuohereirwo icoki rĩmwe, ũteithagie atumia acio, nĩ gũkorwo nĩ marũagĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega hamwe na niĩ. Ona Clementi nake, ona arĩa angĩ othe twarutithanagia wĩra nao, na othe rĩ marĩtwa mao nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa muoyo. Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hĩndĩ ciothe. Ona nguga rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Tũmagai gũkiranĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani akirie gũka. Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, maũndũ o marĩa ma ma, namo marĩa matĩĩku, na ma kĩhooto, na marĩa matheru, na marĩa mangĩendeka, ona marĩa mena ũhoreri rĩ, ningĩ kũngĩrĩ na ũndũ wĩ mwagĩrĩru kana ũndũ wa kũgathwo, maũndũ macio rĩ wĩciragiai ũhoro wamo. Namo maũndũ marĩa mwerutire harĩ niĩ mũkĩmetĩkĩra na ningĩ mũkĩmaigua harĩ niĩ na mũkĩmona, ĩkagai omo. Nake Ngai mwene thayũ nĩarĩikaragia ngoro, nĩarĩikaragia, nĩarĩikaranagia na inyuĩ. Ithomo rĩa mbere, kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, Jakubu 5 twambie 7 nginya 11. Jakubu 5 twambie 7 nginya 11. Hakĩrĩ ũguo ariũ a Ithe witũ rĩ, kiragĩrĩriai o nginya rĩrĩa Mwathani agoka. Ta rorai ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra irio iria ciumaga thĩ, o iria irĩ bata, ategũcithethũkĩra, o nginya ikoirĩrwo nĩ mbura ya mbere ona ĩrĩa ya kũrigĩrĩria. Ona inyuĩ rĩ, kiragĩrĩriai na mũkindĩrie na mwĩkindĩre ngoro-inĩ cianyu, amu Mwathani akirie gũka. Ariũ a Ithe witũ, tigagai gũtetania nĩgetha mũtigacirithio. Atĩrĩ, mũtiũĩ cira nĩa mũtui cira nĩarũngiĩ mĩromo-inĩ. Ariũ a Ithe witũ, gwatai ũhoro wa maũndũ marĩa anabii mekirwo, arĩa maragia rĩĩtwa rĩa Mwathani. Ũhoro ũcio ũtuĩke kĩonereria kĩanyu ũhoro-inĩ wa kũnyarirĩka na wa gũkirĩrĩria. Rĩu-rĩ, acio makirĩrĩirie rĩ, tũmatuaga arathime. Nĩmũiguĩte ũhoro wa gũkirĩrĩria kwa Ayubu, na mũkona nĩmũiguĩte ũhoro wa gũkirĩrĩria kwa Ayubu, na mũkona ũrĩa Mwathani arigĩrĩirie kũmwĩka, ona ũrĩa Mwathani arĩ muma andũ mũno na mũigua tha. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũngie o ũguo tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, tumbĩre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩria kanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, wĩyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhota. ngereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga taku ũmahingũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ rathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wee wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe mũndũrĩrĩ. Tũturĩtie ndu hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũringũrĩrwo. Haleluya, haleluya. Haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe Ithe witũ witũ wĩ wĩ igũrũ, igũrũ, rĩĩtwa rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩaku nĩ rĩamũrwo, rĩamũrwo, ũthamaki ũthamaki waku waku nĩ ũũke, ũũke, o ta ũrĩa ũrĩa wendete wendete we wee nĩ nĩ ĩkaga wĩkaga gũkũ gũkũ thĩ thĩ, o o ta ta ũrĩa ũrĩa ĩkaga wĩkaga kũu kũu igũrũ. igũrũ. Tũhe ũmũthĩ Ũmũthĩ irio cia cia tũigana, tũigana, na na ũtũhere ũtuohere mehia mehia maitũ maitũ, o o ta ta ũrĩa ũrĩa ithuĩ ithuĩ tũohagĩra tũohagĩra matwĩhagia, matwĩhagia, na na ndũgatũtware ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ, tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Rĩu tũhoe ihoya rĩa mũthenya rĩ bulletin citũ. Ithe witũ wa ũtugi mũingĩ, nĩ watũhanirie kĩrĩndĩ gĩa thĩ o nginya ũgĩtũhe mũrũguo Jesũ Kristo, nĩguo hinya wake na tha ciake ikinye ituri ciothe cia thĩ, ikĩrehage ũkinyanĩru kũrĩ mabũrũri ona kũrĩ andũ. Tũteithie tũhotage kwamũkĩra na kũnyita arĩa aku waamũrire, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku tũtungatagĩre arĩa ahũtu na arĩa anyotu, na o tũkĩmathaga na wĩtĩkio ihutia rĩaku rĩa ũhonio mũtũũrĩre-inĩ witũ. Tũma tũkinyage ũgĩtwĩra wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia mũnene. Amen. No tũthiĩ mahoya-inĩ ma mathaithana. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ thĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongorie na mũthenya na mũthingu waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciare maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, ona thĩ yothe ĩiyũirwo nĩ riri waku. Tũhoye ihoya rĩa Kristo, kũhoya thayũ, ihoya rĩa mũthenya. Sorry. Ithe witũ wa ũtugi mũingĩ, nĩ watanahĩire kĩrĩndĩ gĩa thĩ o nginya ũgĩtũhe mũrũguo Jesũ Kristo, nĩguo hinya wake na ciake ikinyĩre ituri ciothe cia thĩ, ikĩrehage ũkinyanĩru kũrĩ mabũrũri o kũrĩ andũ. Tũteithie tũhotage kwamũra na kũnyita arĩa aku waamũrĩte, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku tũtungatagĩre arĩa ahũtu na arĩa anyotu, na tũtima na rwĩtĩkio ũhutia waku rĩaku rĩa ũhonio Mũtũrĩre-inĩ witũ. Tũma tũikara tũkũiguage ũgĩtwĩra wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. Kũhoera thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmatha thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe. Twahoya taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongorie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakaga ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mr. Evans nĩegũtũtongoria na ihoya rĩu rĩa kanitha. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishofu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie ma maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo. Amen. Tũthiĩ gaka nĩ kahinda ga gũthiĩ ihoya-inĩ rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa wega waku tũgũtĩage na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magoma rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa twakwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Rĩu no tũikare thĩ tũte praise and worship getha matũtongorie na choruses. Mwathani agocwo. Amen. Kei tũrũgame na magũrũ maitũ tũgoce na tũthathaiye mwathani. Mũthĩ tũrathoma ũhoro wa kũrũgama wega thĩinĩ wa gĩkeno, na tũkũina ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria maitũ magĩrĩire. Kei tũhũre tũhũrĩre mwathani. Yeah. Hũra ciaku. We nowe wiki wagĩrĩire. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire ndakwambararia na ndakũgoca. Uga ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, he tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe, tondũ we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, he we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca, tondũ we nowe wiki wagĩrĩire. Uga we nowe wiki ngũinamĩrĩra, he we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Wombire thĩ-ĩno na ũkĩũmba igũrũ, na indo ciothe cionagwo na maitho, na ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na kũgocage, tondũ we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca, tondũ we nowe wiki wagĩrĩire. Uga we nowe wiki ngũinamĩrĩra, he we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti, awe ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, ndakwambararia na ndakũgoca, tondũ wiki wagĩrĩire, nowe, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti awe waku, ũrĩ ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba, tondũ we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, nĩ wĩkĩte wega, tuge tuge wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, nĩ wĩkĩte wega. Ũtũhete irio cia kũigana, Wĩkĩte wega. ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, Wĩkĩte wega. Nĩkĩo twoiga wĩ Wĩ mwega mwega na na nĩ nĩ wagĩrĩire, wagĩrĩire, na na gũtirĩ gũtirĩ ũngĩ ũngĩ ũhana ũhana tawe, tawe, nĩ wĩkĩte wĩkĩte. wega. Nĩkĩo twoiga Wĩ wĩ mwega mwega na na nĩ nĩ wagĩrĩire, wagĩrĩire, na na gũtirĩ gũtirĩ ũngĩ ũngĩ ũhana ũhana tawe, tawe, nĩ nĩ wĩkĩte. wĩkĩte wega. Ũtũhonetie mĩrimũ yothe, nĩ wĩkĩte. Wĩkĩte wega. Ũkarũa mbara citũ ciothe, nĩ Wĩkĩte wĩkĩte. wega. Nĩkĩo twoiga wĩ Wĩ mwega mwega na na nĩ nĩ wagĩrĩire, na wagĩrĩire, gũtirĩ na na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩwĩkĩte ũthambĩtie mehia maitũ mothe nĩwĩkĩte ũhonokio ũguo tũhũ nĩwĩkĩte nĩkĩo twoiga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩwĩkĩte ũrũgamĩte mĩciĩ itũ nĩwĩkĩte ũkarũgama na citũ nĩwĩkĩte nĩkĩo twoiga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana nĩwĩkĩte nĩwĩkĩte ũrũgamĩtie kanitha waku nĩwĩkĩte ũkarũgamia ahunjia aitũ nĩwĩkĩte nĩkĩo twoiga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩwĩkĩte Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Kwanĩrĩra kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Tũgwĩtaga twĩ thĩna na nĩũtũiguaga Tũgwĩtaga twĩ thĩna we ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga Tũgwĩtaga twĩ thĩna we ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga Tũgwĩtaga twĩ thĩna we ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga Twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Warĩkire ciama kana yagarire andũ mage gwĩtĩkia Warĩkire ciama kana yagarire andũ mage kũmenya Kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Anĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta Twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai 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 Tũgũcokeria ngatho twanĩrĩra twauga nĩwe Ngai atĩ maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe wĩ matu-inĩ ũgatũigua nĩ tondũ wĩ Ngai tũgũcokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkiugaga atĩ we nĩwe Ngai tũkwĩnyihĩrie tũkĩmenyaga irĩma-inĩ na mĩkuru-inĩ gũtirĩ Ngai ũhana tawe Mwathani kwanethwo andũ magetha Ngai ingĩ macikuage no we nĩwe ũtũkuaga andũ manetha Ngai metetagĩre no we Mwathani nĩwe ũtũtetagĩra Mwathani andũ manetha Ngai magaciguĩra tha no we nĩwe ũtũiguagĩra tha tũngĩkĩaga kuga nĩ wega nĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũngĩkĩaga gũtũgĩria nĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tuge atĩ we wĩ Ngai niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyaga nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe Ngai ũyũ twendaga hĩndĩ ciothe rĩ hĩndĩ ĩrĩa nginya andũ mangĩtũmena na matũte Ngai ũyũ no atwethaga nĩgetha atwende Oh, we worship you, Lord. Hallelujah. Nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno ndingĩhota gũgũcokeria wega waku no nĩngwenda ũtũmage ngwendage na ngũiguage Mwathani Hey. Nagamoti Mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo. Niĩ nĩngwenda uga, niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe tondũ Mwathani ũnjĩkaga wega, nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria, tũtingĩhota Mwathani, tũtingĩhota, tũtingĩhota. No nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigua irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa ona nguo cia kwĩhumba Mwathani, ona nguo cia kwĩhumba, cia kwĩhumba ciothe nowe ũhe. Ndingĩhota gũgũcokeria, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega Mwathani. Ndũkomaga, ndũkomaga Mwathani, nĩgetha ũndũre ũtukũ na mũthenya. Ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Mwathani, tũtingĩhota gũgũcokeria wega waku, no nĩtwakũhoya hĩndĩ ciothe ũtũteithagia gũgwathĩkĩra, gũkũrũmĩrĩra, gũkũigua, gũkwenda. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ ũrĩa ũroraga Isiraeli ndakomaga. We Ngai ndũkomaga. You never sleep, you never slumber. Ũgĩtũrora. Oi Ngai, nĩ wega Mwathani. Irio citũ, maĩ maitũ, nguo citũ nĩwe mũtũhei. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Tũngĩkũrĩha nakĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tiga tũkwendire na tũgwathĩkĩre. Mwathani, twahoya twĩ hamwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũteithie gũkwenda, gũgwathĩkĩra, gũkuma thutha Mwathani nginya-inĩ ciaku, nĩgetha Mwathani hĩndĩ ĩrĩa atheru makaingĩra rĩ, ona ithuĩ tũgakorwo hamwe nao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. witũ na tũnyitwo ũgeni. Nĩndamũgeithia inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa service ĩno na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na handũ-inĩ ha vika na leadership ya kanitha ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa service, mũigue mũrĩ harĩa hamwagĩrĩire tũkĩthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani, na nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa nyũmba yake. Na no tũkwenda kũnyita ageni ona arĩa matwĩroragĩra online, arĩa matanoka, angĩ me mĩciĩ na angĩ me nja wa bũrũri, tũkũmera karibu katika hii ibada, mũigue mũrĩ anyite ũgeni tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno. Na no twende kũnyita ũgeni mũgeni o wothe ũngĩkorwo okĩte gũthoma na ithuĩ ũmũthĩ, akorwo ihinda rĩa thoma rĩngĩ na gũkũ na nĩokire ũmũthĩ, no twende kũmũnyita ũgeni aigue arĩ most welcome. Ndiũĩ kana hihi he mũndũ ũkire ũmũthĩ na ndarĩ oka gũkũ rĩngĩ, nĩgetha tũmũgeithie. Twĩcie ithuothe tũrĩ members regular, Ngai witũ amũrathime inyuothe nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa service ĩno. Nĩ tũgũcokia ngatho ciumĩte kwĩ Vika na Parish Council nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũheana indo cianyu nĩgetha service ĩno ĩthiĩ na mbere na kũrũgama, ministry ĩno ya Ngai ĩthiĩ na mbere na kũrũgama. Tũkoiga Ngai witũ amũrathime, athiĩ na mbere na kũmuongerera na kũmwaramĩria mĩhaka nĩ ũndũ wa wĩhokeku wanyu. Na o ta ũrĩa tũmenyerete, mũndũ ũkwenda kũruta kũrĩha gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 kana gũcokia ngatho no ekũheo kamweke tũkĩina rwĩmbo rwa kũrũgamia mũhunjia wa ũmũthĩ, na tũgũcirehe haha mbere o ta ũrĩa twĩkaga, na Ngai witũ nĩekũmũrathima. Na arĩa tũkĩrĩ mĩciĩ no tũkũhũthĩra paybill o ũrĩa ĩkuonanio thĩinĩ wa screen. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ members a Jordan, mahoya ma Jordan nĩo mena service. Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio andũ a Jordan. Na ũmũthĩ noguo twĩna harambee ya diocese kũrĩa Cathedral ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kahinda gaka. Nĩ tũracokia ngatho kũrĩ arĩa othe maratambũrũkirie guoko, maraheana indo ciao nĩgetha ithiĩ ituranĩrwo na cia arĩa angĩ kũrĩa Cathedral nĩ ũndũ wa project ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ diocese. Twĩna mũthenya wa Father's Day kiumia gĩkĩ kĩroka Sunday, nĩ gũgakorwo arĩ Father's Day mweri 20. Ngai tũgoka twĩharĩrie gũ-support department ya men. Ũhoro wa kĩgĩrĩro kĩa mwoko gĩgakorwo kuo Jumamosi ĩno yũkĩte mweri 19 kũrĩa Cathedral. Na ũmũthĩ kĩrathi no kĩrathiĩ na mbere kĩa arutwo aitũ makĩharĩrĩria, tũthiĩ na mbere na kũmaririkana nĩgetha mũthenya ũcio ũkagĩrĩra. Angĩkorwo wĩna mũrutwo ũkaigĩrĩrwo moko, ĩtĩkĩra kũmũririkania atĩ andũ magakorwo maikarĩte thĩ thaa 2 cia kĩroko Jumamosi kũrĩa Cathedral. Agakorwo akinyĩte thaa 2 nĩgetha ndakanagĩcererwo. Nao arĩa marĩ a Talent Sacco, mũcemanio wa madelegate wa mwaka ũgakorwo kuo mũthenya wa Jumatano mweri 16. Nĩ Jumatano ĩno ĩroka o kũrĩa Cathedral kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko. Naguo wa mũico na tiguo mũnini nĩ members a development committee a caci ĩno, kwĩna mũcemanio ũharĩrĩirio mweri 16 nĩ Jumatano ĩno ĩroka, na ũgekĩrwo gũkũ kanitha-inĩ. Arĩa othe mũthiaga kĩama kĩa mwako, na ũgakorwo ũrĩ wa thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Ngai witũ amũrathime. Tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you. Thank you. Gaka nĩ kahinda kangĩ nĩgetha tũigue mahunjio, tũine rwĩmbo rwa 341. Uka kwi Jesu ndukarege, uke umuthe umwitikie, tondu arĩ haha Jesu mwene agĩkwĩraga njũ. Tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, reke ibuku rĩgũtare, nĩrĩo rĩandĩke njĩra yake, nake ĩkuga njũ. Tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Rekei tũhoe. Tũgũgũcokeria ngatho Mwathani mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku iturĩtie maru mbere ya kĩgongona gĩaku, marehete maruta mao icunjĩ cia 10 na gũcokia ngatho. Mwathani twahoya Mwathani ũmarathime na ũmeke wega, nĩgetha Mwathani meonagĩre ũteithio wao makenete na maikarage magitĩirwo nĩwe. Ona ici maheana Mwathani ciamũre Mwathani na ũcirathime gĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai, irute irathimĩtwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Uka kwi Jesu ndukarege, igua mũgambo ũcio wake, nĩguo mwĩtĩkie ũgĩkene, tondũ ekuga njũ. Tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Jesu ndũkarege, Ngai nĩekwenda agũciare, nĩ ũndũ wa Jesu akuohere, nake kuga njũ. Tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Kai tũikare thĩ. Rekei tũhoe. Ithe witũ, o rĩngĩ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka watũhe thĩinĩ wa nyũmba yaku, tũke nĩgetha tũgũthathaiye na tũcoke tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku gĩtheru. Tũtherie meciria maitũ na ngoro citũ, ũtwohere mehia marĩa mangĩgiria ũtũrathime, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrathima ũhĩtũkĩire kũrĩ kiugo gĩaku, ũtũteithie kũnyita ndũmĩrĩri ĩrĩa thĩinĩ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũhote kũmĩhũthĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũikare wega o tũgĩetagĩrĩra gũcoka gwaku. Na twahoya twĩtĩkĩtie rĩtwa-inĩ rĩa Mũrũguo na Mũhonokia witũ Jesu Kristo. Amen. O rĩngĩ nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu, na ndamwĩra o rĩngĩ karibuni, tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩake gĩtheru. Kiumia kĩu kĩrarĩ ho, ndeciria ndona tũtarĩ na mũgeni, rĩu ndigũgĩtinda ngĩgweta, ndinona twĩna mũgeni, ndigũgĩtinda ngĩgweta rĩtwa tondũ nĩ ndĩreciria nĩ tũyaine ithuothe, no no ngiuge ngoro Jesu na niĩ twĩ ndũgũ, ngoro yakwa nĩ njega, nĩ ndĩmwendete Kristo wa Ngai. Na no ngũcokia ngatho kũrĩ Vika nĩ ũndũ wa kũhe gĩtĩo gĩa kũrũgama na kũhũthĩra pulpit yake. Ngai witũ amũrathime. Na rĩu kiumia kĩu kĩrarĩ ho tũrathomithagio ũhoro wa kũrũgama wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Naguo ũmũthĩ tũgũthoma wega kũrũgama wega thĩinĩ wa gĩkeno. Ũngĩrora theme itũ ya mwaka nĩ gũkirĩrĩria wega-inĩ wa Ngai. Ĩyo nĩyo theme ĩrĩa ĩratũtongoria mwaka ũyũ. Maũndũ marĩa tũrathiĩ tũkĩaragia mothe meigamaine na theme ĩno itũ ya gũkirĩrĩria wega-inĩ wa Ngai. No rĩu tũgagĩcoka tũgakĩheo maũndũ marĩa mangĩtũteithia gũkirĩrĩria wega-inĩ wa Ngai. Na nĩkĩo thĩinĩ wa mweri ũyũ tũrathoma ũhoro wa kwĩhanda wega. Tũgagĩcoka kiumia gĩkĩ tũgathoma ũhoro wa kwĩhanda wega thĩinĩ wa gĩkeno. Thimu icio ithiaga ciumĩte ũguo, no ciothe iratũcokio harĩa harĩ thimu ĩrĩa ya mwaka ya gũkirĩrĩria wega-inĩ wa Ngai. Nĩ twathoma Afilipi 4, twathomerwo ciugo iria ciaririo nĩ Paulo akĩarĩria kanitha wa Filipi, kanitha ũmwe wa marĩa ambĩrĩirie warĩ a Filipi. Na thĩinĩ wa kamũhari ka 4 twerwo, ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hĩndĩ ciothe. Na no nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Nĩ ta command, nĩ ta watho aheire Akristiano a Filipi atĩ maikarage makenete hĩndĩ ciothe. Nĩ tũĩ wega gĩkeno nĩ rĩmwe rĩa matunda marĩa tũthomaga ma Roho Mũtheru. Gĩkeno nĩ itunda rĩmwe rĩa Roho Mũtheru. Na Paulo aratũrutĩra watho tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ ho ũmũthĩ rĩu, acio nĩ magĩthire, acio mahunjagĩrio tene, rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ ho Akristiano a ũmũthĩ, koguo ciugo ici nĩ citũ. Tũikarage hĩndĩ ciothe tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Kuma mũndũ aciarwo nginya kahinda karĩa koima thĩ ĩno, atũraga acaragia gĩkeno. Maũndũ marĩa mothe tũgeragia gwĩka, kana gagaciarwo gagathiĩ thukuru, gagathiĩ stages kuma nursery, gagathiĩ primary, secondary, university, college, gagacoka gakaingĩra wĩra-inĩ na gakanjia kũruta wĩra. Na thĩinĩ wa kũrĩa gagũtonya wĩra-inĩ gakanjia kũgĩa promotion, tũgathiĩ tuongereirwo madaraka. Maũndũ macio mothe twĩkaga o tũgĩcaria gĩkeno. Tũgagĩcoka tũkaiga biacara na tũkanjĩrĩria ona gwĩka investment cia mĩthemba o tũgĩcaria gĩkeno. Na nĩ maũndũ mega, no nĩ kũrĩ Akristiano amwe macaragia gĩkeno na njĩra ingĩ itakũgocithia Ngai. Angĩ mageciria gĩkeno gĩkuoneka ũhoro-inĩ wa njohi Magatonya irabu-inĩ kũnyua njohi, angĩ mageciria manyua ndawa cia kũrebia nĩguo gĩkeno gĩkuongerereka, na angĩ mageciria mangĩthiĩ ũmaraya-inĩ nĩguo gĩkeno gĩgũkĩrĩrĩria. Tũgekora nĩ tumire wega-inĩ wa Ngai o tũgĩcaria gĩkeno. Na Paulo nĩ aratwĩra thĩinĩ wa Afilipi atĩ gĩkeno kĩa ma nĩ thĩinĩ wa Mwathani. Nĩmwaigua hau aroiga kenagai hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa Mwathani, atĩ ũngĩnyitithania na Mwathani na ũtwarane nake, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota kwĩgwatĩra gĩkeno kĩa ma. No gĩkeno kĩa ma gĩtikuoneka maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ. Rĩrĩa twenyitithania na Kristo na twetĩkĩra atũhonokie, twamũnengera mĩtũrĩre itũ, nĩ tũgĩaga na ũhoro ũcio wa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ tũgatonya mũciĩ wa matu-inĩ. Na rĩrĩa twagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, kũu nĩkuo gĩkeno gĩgakorwo, tondũ tũgatonya gĩkeno-inĩ kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, kĩrĩa tũgatũra tũkenaga hamwe na arĩa mathire tene metĩkĩtie, o hamwe na Jesu we mwene. Ũguo gĩkeno kĩa ma gĩtikuma maũndũ-inĩ maya ma thĩ ĩno, gĩkeno kĩa ma gĩkuma kwĩgwatithania na Kristo Jesu. Na nĩkĩo ingĩenda ithuothe tũrĩ Akristiano tũtuĩke andũ a kwĩriragĩria kũinaga ta arĩa moinaga makoiga atĩrĩ, rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai nĩngwenda ngakorwo ho, rĩrĩa theru makaingĩra, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, Ngai nĩngwenda ngakorwo ho, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe. Kũu nĩkuo gĩkeno gĩgakĩrĩrĩria kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra kwĩnyitithania na Kristo na metĩkĩre gũthiĩ rũgendo marũgamĩte wega thĩinĩ wa gĩkeno. Koguo no tuge kwĩhanda wega thĩinĩ wa gĩkeno kũringana na Paulo nĩ kwĩhanda wega thĩinĩ wa Mwathani. Ũngĩkorwo wĩhandĩte wega thĩinĩ wa Mwathani, nĩ wĩhandĩte wega thĩinĩ wa gĩkeno. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ amwe mekũũria atĩrĩ, maũndũ nĩ maritũhire, biacara nĩ ithũkire, mawĩra nĩ mathirire, nĩ twagire mbeca na nĩ tũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre. Makoria atĩrĩ, no tũkũhota gũkena kwĩna mathĩna marĩa tũrahĩtũkĩra? Kweli no tũkũhota gũkena toguo tũrerwo nĩ Paulo na tũragerera mathĩna-inĩ? Ũndũ ũmwe ũngenagia wa Paulo nĩ atĩ ahunjagia na ciĩko, tondũ rĩrĩa aratũhe thimu ya gĩkeno nĩ mũndũ ũgwatĩtwo mĩgwate e thĩinĩ wa njera, arandĩka ũhoro wa gũkena arĩ thĩinĩ wa njera. Mũndũ wĩ thĩinĩ wa njera nĩwe ũrera andũ ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe. nĩ tondũ wa Mwathani. Tondũ rĩrĩa wegwatithania na Mwathani nĩ kũrĩ maũndũ manene mekĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ tuonaga Paulo mena mena mwarĩ wa ithe wao Sila rĩrĩa manyitĩtwo na makĩambĩrĩria kũina, makĩina nyĩmbo makĩgocaga Mwathani, na gwakinya thaa 6 cia ũtukũ tũkerwo nĩ mbuku ya Ngai atĩ kĩama kĩnene gĩkĩringĩka, gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene, mĩrango ya njera ĩkĩhingũka, na mĩrango yahingũka Paulo ndaigana kũũra, agĩthiĩ na mbere na kũhunjĩria thigari iria ciamanyitĩte, na thigari mũthigari ũrĩa warĩ mũnene akĩhonoka na bamĩrĩ yake yothe ĩkĩhonoka. Ũhoro warĩ mũnene mũno, mũndũ ũnyitĩtwo nĩwe ũrahunjĩria andũ na akamera makene, na nĩ aringa kĩama, agagĩtwĩra atĩrĩrĩ, gĩkeno gĩkuma nĩ tondũ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Ona ngorwo tũragerera mathĩna, twĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ tũkaheo thũmbĩ ya muoyo wona twatoria. Agacoka agatwĩra atĩ twegwatithania na Kristo, thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũgũtwarana na ithuĩ mathĩna-inĩ. Tũthiĩ tũgereire mathĩna, tũhetũkĩte twĩna thayũ wa Kristo. Koguo mũndũ no ahote gũkena ona kwĩna mathĩna, no tũhote gũkena tondũ nĩ tũrona example njega ya Paul akĩhunjia na njĩra ya ciĩko. Agatwĩra kwĩna uhuru ũheanagwo nĩ mũndũ kwĩgwatithania na Kristo, tondũ nĩ warĩkia kũmenya atĩ nĩ wehera mehia-inĩ na rĩu nĩ waingĩra mũtũrĩre mwerũ, ũkagĩa na freedom ĩrĩa ĩkũheaga gĩkeno. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ rĩrĩa mekwĩneana kũrĩ Mwathani, aingĩ nĩ mahehenjekaga na makarĩra mũno. Waririkana mũtũrĩre ũrĩa ũratũrĩte, ũgacoka ũkamenya nĩ waingĩra mũtũrĩre mwerũ, mũtũrĩre ũrĩa ũgũtũma ũgatonya igũrũ kwa Ngai. Na nĩkĩo tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ, ũngĩmenyana na Jesũ ũnyitane moko nake, wona ũtheri mwega ma, ũngĩmenya Jesũ wamũmenya, wamũmenya, mũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ, wamũmenya Jesũ ki. Rĩrĩa weheana kũrĩ Kristo nĩ ũhotaga kũmũtungata wega. Andũ aingĩ nĩ tũtungataga tũteheanĩte kũrĩ Kristo, na ndirauga nĩ ũũru, nĩ wega gũtungata Mwathani. Ona ũteheanĩte gwĩ Kristo no ũtungate Mwathani, na nĩ ũrĩrathimagwo. No rĩrĩa warĩkia kwĩneana, ũtungata nĩ ũhũthaga na ũkaigua wagĩa na ũhuru na ũkahota kũmũtungata wega makĩria. Nĩ heanaga ngerekano yakwa mwenyewe tondũ niĩ ndanjĩrĩirie ũtungata itamenyanĩte na Mwathani, na ndanjĩtie ndĩ o kahĩĩ kanini. Twathiaga kũrĩa kanitha witũ wa Cathedral every Saturday, nĩ ithuĩ twathambagia kanitha. Tũgagĩtiga kanitha nĩ wathera, Every Saturday Akristiano magĩũka mũthenya wa kiumia magakora nĩ gũtheru. Na tũgĩthiĩ na mbere ũguo gwa kahinda kanene nginya rĩrĩa ndatuĩkire mũnene twĩna ciana iria ingĩ. Ũcio warĩ wĩra witũ wa Sunday school ya Cathedral. Nĩguo twacokire tũgĩgĩcoka tũgĩũka mwena ũyũ wa Mũgũmũ-inĩ tũkĩambĩrĩria caci ĩno twĩna Akristiano arĩa maumire kũrĩa Memorial Church. Tũgĩũka tũgĩcagũrwo thĩinĩ wa kĩama gĩa kanitha twĩna athuri angĩ na bado ndieheanĩte kũrĩ Mwathani. Hingo twamĩtaga LCC tondũ tũtiatuĩkĩte parish, twarĩ rungu rwa parish ya Ngoingwa. Nĩ twatungatire gwa gĩtĩna na tũgĩtungata oro wega. No mũthenya ũmwe nĩ ndacharĩnjirwo nĩ vika ũrĩa twarĩ nake kahinda kau, akĩnjĩra ona watũra ũtungataga ũteheanĩte wahota gũkorwo nĩ muoyo, wahota kũruta wĩra mũnene wa gũtungata kanitha wakwa no ũgacoka ũkaga muoyo tondũ ndũrĩ ũretĩkĩra kwĩnyitithania na Kristo. Na nĩguo ndoire challenge ĩyo ngĩigua nĩ ndahoteka na ngĩigua nĩ ngwenda kwĩgiritania na Kristo. Na mwaka wa 2005 ngĩtĩkĩra Mwathani na ngĩanjia kũmumbũra na tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata. Na ngĩigua ti ũhoro wa maheni atĩ nĩ ndaigua rĩu nĩ ndahota ona kũigua ngĩkenio nĩ wĩra ũcio makĩria, na ngĩigua nĩ ngũhota kwĩheana mathaa makwa maingĩ, ngĩigua nĩ ngũhota kwĩneana wĩra-inĩ wa Mwathani. Na nĩguo tũraringĩrĩrio nĩ Paul ũhoro wa kwĩneana gwĩ Kristo nĩgetha ũtungata ũrĩa tũraruta wagĩrĩre makĩria na ũhũthe makĩria twagĩa na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. No rĩrĩa tweneana kwĩ Mwathani ti kuga atĩ nĩ twatigana na mathĩna, ti kuga atĩ rĩu nĩ watuĩka mũkristo ndũgũcoka kuona mathĩna, tondũ o ta ũrĩa twaririkanagio mũthenya wa kiumia, shaitani ndakomaga agĩcaria ũrĩa ekũrehe andũ ake na thĩ, ũrĩa egũcokia Akristiano na thĩ, tondũ shaitani nĩ amenyete ituĩro rĩake, nĩ amenyaga atĩ we ituĩro rĩake nĩ muoyo, nĩ mwaki wa tene na tene, na ndendaga gũgathiĩ arĩ wiki, nĩendaga andũ arĩa mangĩmuma thutha nĩgetha akona arũmĩrĩri. Ũguo mũkristiano atonya thĩinĩ wa ũkristo wanjagia mbara kũrũa na shaitani, na maita maingĩ nĩ mbara ya kĩroho, ũgakoragwo atĩ nĩ ũrahũrana na maroho marĩa moru makĩgeria gũgũcokia na thĩ kũrĩa waimire. Ti rũgendo rũhũthũ, na nĩkĩo tũrerwo tũkaringĩrĩrio nĩ Paulo twĩhande wega thĩinĩ wa gĩkeno, twĩnyitithanie wega na Mwathani nĩgetha tũhote kũrũa mbara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngũririkanagia andũ a gĩthũngũ challenge ĩmwe ndagereire mũthenya ũmwe thiĩte Nairobi kuona mũrwaru, mũndũ warĩ mũrwaru akomete thĩinĩ thibitarĩ, na mahinda marĩa ndathiaga ngĩnyitwo nĩ thigari, ngĩrũgamio nĩ thigari ndĩna ngari, ngĩrwo ndinatonya roundabout na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩũrio kaĩ kwanyu arĩ kũ, tondũ roundabout citũ ti nene ta cia Nairobi. Ngĩkĩingĩra ũrĩa gũtagĩrĩire, ngĩrwo nĩ ngũtwarwo thĩinĩ wa City Hall Na mahinda nĩ mathirire, ndirĩ na hinda na thaa cia gũthiĩ cia gũcoka gũthiĩ kuona mũrwaru. Ngĩrigwo ndatwara ngari yakwa City Hall rĩ, nĩ ngũhota gũcoka gũthiĩ kuona mũrwaru. Ndonire ũndũ ũrĩa warĩ mwega nĩ kũhenia mũthigari. Ngĩmwĩra niĩ ngoragwo ndĩ pastor wa kanitha na ndĩna mũcirika mũrwaru, ndĩrenda gũthiĩ kũmũhoera. Mũthigari akĩnjĩra he akorwo wĩ pastor we gĩthiĩ. Ngĩgĩthiĩ na ngĩthiĩ na ngĩkinya kũrĩa ndathiaga na ngĩhoya, tũkĩhoya na mũrwaru na ngĩcoka ngĩinũka. No rĩrĩa ndathire thĩinĩ wa fellowship ngĩona nĩ wega kwĩra ashirika arĩa tũhoyaga nao atĩ nĩ henanirie nĩ henanirie mũthigari, no ngũmũhenagia nĩgetha thiĩ ngeke wega. Ngĩkĩrwo wega nĩ kũhoya Ngai, hoe Ngai nĩgetha angirĩre mehia macio ma kũhenia mũthigari ũigĩtwo barabara-inĩ arute wĩra wake. No ngakiuga atĩrĩrĩ, rũgendo-inĩ rũrũ tũrathiĩ rĩ, rwĩna magerio, tondũ nĩ ũrĩkora rĩmwe nĩ waingĩra magerio-inĩ ona ũkĩendaga gũthiĩ gwĩka wega. No mũkristiano ũkwĩhanda wega thĩinĩ wa gĩkeno no mũhaka aikare akĩheraga maita maingĩ, ũikare ũkĩheraga maita maingĩ, tondũ ona mũciĩ nĩ tũrĩrakarania, mĩciĩ ĩrĩa tũraikara nĩ tũrĩrakarania mũthuri na mũtumia, nĩ tũrĩrakarania na ciana, na tũgekora magerio-inĩ. Tũikare tũkĩhoyaga gũkirĩrwo hĩndĩ ciothe nĩ Mwathani, nĩgetha rĩrĩa twahĩtia tũtekũmenya Ngai witũ agatũkirĩra na agetĩkĩra gũtuohera, na nĩgetha ndakanoke atũkorerere rĩrĩa tũrahenania, kana oke atũkorerere rĩrĩa tũtaraiguana na endwa aitũ mĩciĩ-inĩ itũ. Tũikare twĩhandĩte wega thĩinĩ wa gĩkeno, na njĩra ya kwĩhanda wega nĩ kwĩnyitithania na Mwathani na gũikara o hau magũrũ-inĩ make. No nyende kũheana ngerekano ithatũ ciumĩte thĩinĩ wa Bible cia acirika marũgamire wega na makĩhanda wega na magĩtuĩka a gũkenia Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa marũgamire, nĩgetha na ithuĩ twĩrirĩrie ta Kristiano kũrũgama ta ndungata ici cia Ngai. Wa mbere tũngĩgweta nĩ mũthuri wetagwo Ayubu. Nĩ twathoma ũhoro wa Ayubu thĩinĩ wa Jakubu 5, James 5, harĩ handũ twerwo James arĩ mũrũ wa nyina na Jesu, na nĩ aratũririkania ũrĩa Jakubu agereire mathĩna-inĩ maingĩ. Indo ciake na arĩ na ũtonga mũnene ciothe igĩthira, agĩtuĩka mũthĩni, no ũhoro ũcio ndwatũmire ehere wega-inĩ wa Ngai. Agĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani o akirĩrĩirie atekũnegena. Ona mahinda marĩa eragwo nĩ mũtumia wake marume Ngai ũyũ, oigire okire thĩ ĩno atarĩ kĩndũ na akoima thĩ ĩno atarĩ kĩndũ, tondũ nĩ ehandĩte wega thĩinĩ wa gĩkeno. Rekei twĩrirĩrie Akristiano gũtuĩka akirĩrĩria na kwaga kũnegenaga hingo ciothe o ta Ayubu, nĩgetha tũkenie Ngai agatwĩtĩkĩria tũtonye gĩkeno-inĩ gĩake. Nĩ tũhetwo ngerekano ya mũrĩmi nĩ Jakubu, agatwĩra ũrĩa mũrĩmi akiragĩrĩria etereire magetha, ũgakirĩrĩria ũkĩhũthagĩra mbeca ciaku o wetereire atĩ nĩ ũkagetha. No nyende kũheana ngerekano ya ĩmwe ndagereire. Nĩ ndathire tukĩrana na mũtumia wakwa nĩ tũkwenda kũhanda macani, na tũgĩthiĩ itũra rĩa Ndaka-inĩ tũkĩgũra macani, tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩmatwara o kũrĩa gwitũ Kangema, tumĩte Kangema tũkĩmahanda. Na ndiakĩmenyerete ũrĩmi, ndiamenyete mũndũ etagĩrĩra mbura ĩrĩa nene yure, kaurire kabura kanini ngĩteng'era tũkĩhanda macani mothe makĩũma mũgũnda mũgima, na nĩ ũhũthĩrire mbeca warĩ handũ marĩma mahanda wekĩra thumu na nĩ moma mothe. Ngĩigua ta ngũkua ngoro, no tũgĩcoka tũkiuga reke tũgerie rĩngĩ, tũgĩcoka tũkĩgũra mangĩ, tũgĩthiĩ tũkĩhanda. Na rĩu nĩ thutha wa mĩeri 6 tũgĩeterera mbura ĩrĩa nene yũke tũkĩhanda. Na rĩu thutha wa mĩaka 2 macani mau twahandire thutha rĩu nĩ maragethirwo rita rĩa mbere. Ona ngorwo tũratuire tũkiro tũnini nĩ maratuirwo, na tũrona nĩ manjĩrĩria kũrũgama wega. Tũngĩaregire gũkirĩrĩria tũkue ngoro tũtingĩahotire gũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũcio wa macani. Nĩkĩo Jakubu aratũhe ngerekano ya mũrĩmi, atĩ mũrĩmi no mũhaka atuĩke mũndũ wa gũkirĩrĩria ehandĩte wega. Ngerekano ĩyo ĩngĩ ingĩenda kũheana nĩ mũthuri wetagwo Joseph Juthufu. Juthufu nĩ mũkũririkana arĩ mwanake wa mũthuri wetagwo Jakubu, ũrĩa wendetwo nĩ ithe mũno, ũrĩa wendirio nĩ ariũ a nyina akĩenderio Mũishumairĩti, nao arĩa mamũgũrire magĩthiĩ makĩmwendia Misiri. Endio Misiri akĩenderio mũnene wa thigari cia mbara cia mũthamaki wa bũrũri ũcio, mũthamaki mũtongoria wetagwo Potifa, warĩ kapteini wa thigari cia wa mbũtũ cia mbirarũ. Jusufu rĩrĩa anjĩrĩirie kũruta wĩra kwa Potifa nĩ akorirwo nĩ magerio, akĩenda kũingĩrio thĩna-inĩ nĩ mũtumia wa Potifa. Mũtumia wa Potifa nĩendaga gũkoma na Jusufu, na rĩrĩa Jusufu ehandire wega thĩinĩ wa wĩtĩkio, akĩhanda wega thĩinĩ wa gĩkeno, akĩrega kũingĩra maũndũ-inĩ macio, Mwathani agĩcoka akĩmũrathima. Aikirĩtio njera nĩ mũtumia wa Potifa, nĩacokire akiuma kũu na ũhotani mũnene, agĩtuĩka chief minister wa bũrũri ũcio nĩ ũndũ wa kwĩhanda wega thĩinĩ wa gĩkeno. Mũkristiano wĩhandĩte wega no mũhaka akorwo mũkristiano wĩna kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ integrity, mĩtugo mĩega. Ũkorwo na mĩtugo mĩega nĩyo ĩgũgũtũma ũkenie Ngai, na nĩwe ĩgũtũma Mwathani akũhingũrĩre ũgatonya thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wa matu-inĩ. Nake nayo ndungata ya mũico ĩrĩa ingĩenda kũgweta nĩ ndungata yetagwo Hana. Nĩ tũthomaga rũgano rwa Hana, mũtumia warĩ mũhoi Ngai mũno, waikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno atarĩ na kaana, na nĩ aiguaga ena kĩeha mũno tondũ nĩonaga Ngai ta ariganĩirwo nĩwe na akamũtiganĩria, ona akaiguaga ndarakenia mũthuri wake Elikana. Hana akĩhoya akĩhoya, rĩrĩa mathire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mena mũthuriwe akĩhoya nginya Ngai akĩmũiguĩra tha, akĩmũrathima na kahĩĩ getagwo Samueli. Mũkristiano wĩhandĩte wega thĩinĩ wa gĩkeno no mũhaka atuĩke mũhoi Ngai, mũhoi ũtegũtigithĩria, acoke atuĩke mũndũ mwĩnyihia, tondũ Hana nĩ anyihĩtie ona akĩnyũrũragio nĩ mũiruwe Penina, nĩ enyihagia mũno, na nĩkĩo Mwathani amũririkanire nĩ ũndũ wa kũhoya na kwĩnyihia, akĩmũrathima na kahĩĩ Samueli. Na rĩrĩa aheirwo kahĩĩ gaka, o ta ũrĩa erĩire Ngai atĩ nĩngagũcokeria kahĩĩ gaka wona wahe, agĩkaneana nyũmba-inĩ ya Ngai gatungatage kũu, gagĩtuĩka ga gũtungataga o nginya mahinda marĩa gacokire kwambarario nĩ Mwathani, agĩtuĩka mũthamaki mũnene wa Isiraeli. Hau tũkeruta maũndũ matatũ: ũhoro wa kũhoya mũno, ũhoro wa kũnyiha, na ũhoro wa gũcokia ngatho na kũhingia ciĩranĩro iria wĩrĩire Mwathani. Nĩ wega gũcokagia ngatho kũrĩ Ngai rĩrĩa atwĩkĩra maũndũ, tũtikanariganagĩrwo. Twahoya ciana citũ ihĩtũke kĩgeranio, tũtikariganĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ wega. Twahoya nĩ ũndũ wa mũrimũ na Mwathani agatũninĩra, tũtikariganĩrwo nĩ kũmũcokeria ngatho. Na wona werĩra Ngai kĩndũ, ndũkanariganĩrwo nĩ kũmũhingĩria. Mũhunjia Solomon atwĩraga kaba ũreke kwĩrĩra Ngai gũkĩra kũmwĩrĩra ũcoke ũriganĩrwo. Ũngĩkorwo ndũmwĩrĩire ndwĩ na cira, no ũngiuga Ngai wanjĩkĩra ũũ nĩngagwĩkĩra ũũ, ndũkanarege kũhingia. Hana akĩneana kahĩĩ gake gagatungate kanitha-inĩ. Nĩ ũrakĩona ũhoro ũcio, mũndũ ũtũrĩte atarĩ kana na rĩu nĩ gathiĩ ningĩ, nĩ tondũ wa kwĩhanda wega thĩinĩ wa gĩkeno. Maũndũ marĩa tweruta na ndungata icio cia Ngai marĩa mangĩtũteithia kwĩhanda wega thĩinĩ wa gĩkeno, wa mbere nĩ gũkirĩrĩria, twĩkage maũndũ maitũ tũtekũnegena. Wa kerĩ nĩ mĩtugo mĩega, na nĩyo tweta integrity kana ũthingu. Naguo wa gatatũ nĩ ũhoro wa gũtuĩka ahoi Ngai mũno. Naguo ũcio ũngĩ nĩ wa gũcokia ngatho. Gũcokia ngatho, Mũkristiano wĩhandĩte wega gĩkeno-inĩ aikaraga agĩcokagia ngatho. Naguo ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kũgoca, kũgoca Ngai ta ũrĩa Paũlũ na Sila magocire, glory ya Ngai ĩgĩikũrũka. Atĩ wona twatuĩka andũ a kũinagĩra Ngai, nake irathimo ciake nĩ itũkinyagĩra. Ona twĩraga tũngĩrega kũmũinĩra, we no athe mahiga mamũinĩre. Rekei tũtigetĩkĩre Ngai akinye handũ ha gwatha mahiga rĩrĩa twĩna mĩgambo ĩno atũheire, tũmũinagĩre. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa gũcaria thayũ. Mũkristiano wĩhandĩte wega gĩkeno-inĩ nĩ Mũkristiano ũcaragia thayũ hingo ciothe. Ta ũrĩa tuona Paũlũ akĩgeria kũiguithania atumia erĩ mahĩtanĩtie thĩinĩ wa kanitha wa Filipi, makaga kũiguithania na marĩ arũmĩrĩri ega a Kristo. O ta ũrĩa tuonaga gũkũ kanitha-inĩ citũ, rĩmwe tũkinyaga handũ tũkaga kũiguithania nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini tũnini. Tũraririkanio nĩ Paũlũ tũtuĩke andũ a gũcokagia, a gũcaragia thayũ hingo ciothe kanitha-inĩ, na mũndũ wa kwenda gũcokanagĩrĩria andũ. Rĩrĩa wakora kanitha-inĩ nĩ yatũkana, nĩ gũkaga maũndũ kanitha-inĩ magatũma kanitha yatũkane, atĩ weta andũ a mahoya maya matingĩũka othe.